It's a painful morning and painful day today. Aini makĩgũmĩrwo nĩ kĩeha kĩnene mũno. Ndeto ya kĩeha ĩrakorirwo ya kũmakinyĩra hwaĩ wa ira na kũmatiga magĩcakaya mũno, oho magĩkĩũmĩrĩria ũmwe wao na kũmũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ o hamwe na bamĩrĩ yake. Na ceceni ya Kameme FM nĩyo ĩrakorirwo ĩkĩ announce the sad news atĩ Man Saimo, presenter Man Saimo ũrĩa ũkũrehagĩra show ya hwaĩ-inĩ mena Kata, nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩtigwo nĩ baba wao. Na ceceni ya Kameme na fraternity yothe ya Kameme onao mahotetwo mũno na gũtangĩka mũno nĩ ndeto ĩno, marakorwo makĩyumĩria in large numbers kũnyitĩrĩra Man Saimo, sending their condolences na kũmaiga mahoya-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na statement ya Kameme FM makĩ announce the sad news nĩyo ĩno, makiuga, "Kuma gũkũ gwa Kameme F, kwa Kameme kayũ ka mũingĩ, nĩ tũracakaya na Man Saimo hamwe na bamĩrĩ yake nĩ gũtigwo nĩ baba wao Edward Mburu Murira. Ngai aromũhe ũmĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ." Na it is so so sad, so so painful, Man Saimo losing his dad ũrĩa ũretwo Edward Mburu Murira. Na thutha ũcio fellow celebrities, fellow presenters kuma gũkũ gwa Kameme FM, ona nginya macambĩki na mafans a Man Saimo marakorwo makĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno. Na Mũthoni wa Kĩrumba onake arakorwo akĩandĩkĩra Man Saimo na bamĩrĩ yake ndũmĩrĩri nditũ mũno, akĩmahoera thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, akiuga, "My condolences, brother. May God grant you peace through these difficult times." Onake Njerũ Thiga, mũini Njerũ Thiga, onake akĩũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno akiuga, "Pole sana, Man Saimo." Ona nginya Kongo Smart akauga, "My sincere condolences to the family, friends and relatives. May you have peace during and after this sad moment." Onake Gĩkarati akauga, "My condolences." Jange Maina, "My sincere condolences, Man Saimo. It shall be well. My prayers with your family." Na ona ithuĩ ma our deepest condolences kũrĩ Man Saimo na famĩlĩ yake. It is a huge loss, it is a painful loss, losing their dad, no Ngai aromomĩrĩria, Ngai aromahe hinya.